udongo na utarudi katika udongo. Halafu tunaishukua ya kwamba hakuna kafara, hakuna dhabihu katika mahali. Hii tunayoitoa imetosha. Halafu sasa tunasema ya kwamba jamii iko safe, tumeisimamia kwa maombi. Tutachukua dakika kama 30 hapo, tutaongozwa na Bishop wetu Bishop Wangoji na tutaongozwa na Bishop Mwangi kwa ibada fupi tu ya dakika kama 30, na kisha tutamleta msichana wetu. Washeni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nimebariki nyumba hii, imetengenezwa kwa sababu ya mtumishi. Tunaomba Mungu wa Israeli, mahali hapa pamebarikiwa. Tumemwomboleza ya kutosha, na sasa mioyo yetu yafunguka kumwaga dada wetu. Tunaomba ya kwamba hakuna siku ingine kutafanywa ibada aidha ya ulimwengu wa rohoni, ya kishetani ama ya kawaida katika grave hii. We set it apart, mahali mtumishi wako atalala. Katika navyuruke daimono tuko haha na ngoma na maroho mothe maria mari maritwa na maria matari maritwa. Jehova Ngai, twahoya ndungata yaku ikome thayo na muraika waku aroturangirite nginya muthenya uria karunde tawaka. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Asante. Tunaondoka sasa, tunaweza simama hapa na mmoja wa nyimbo kadhaa. Yomagitagira no giteri muingi kumona uosiro usokera ekumona uosiro usokera ide ndungata cia kuseimara utamuketie moko iguru riao kumona uosiro usokera unemenyete ore hinya muingi etawo Jehova munene wa ita. Amen. Tunaomba tu kwa heshima ili tukaweze kuleta mwili. Tunapoendelea kwa nyimbo ili tukaweze kuleta mwili mahali hapa, tuendelee kwa ibada. Yesu nikuendete wiki ndugu yako amewanile wonokia wakwa ukihonokia na yule kwenda ukira mbele. Yesu mwendani Ngai gutire mwendani gukira wathecereirio muti iguru thakame gitika matithio-ini uvia ya migwa niwekerirwo na riu nigukwenda gukira mbere. Yesu we mwendani Ngai gutire mwendani gukira ingitura muoyo ona kana no ndikwendaga na ndigatiga ikuigathira tutigwo nawe na riu nigukira mbere. Yesu we mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu ni wendani muingi tondu ni wambire kunyenda mbere ugiitwo thakame ni undu wa kwenda na riu ni ngukwenda ukira mbere. Yesu we mwendani Ngai gutire mwendani gukira ingitura muoyo na kana ngwe no ndiri kwendaga na ndigatiga gikuigathira tutigwo nawe na riu nigukwenda gukira mbere. Yesu we mwendani Ngai gutire mwendani gukira igocai mwathani wa atheru riu tumiteiria iriku athina mathiete guthira twabate na mwiri wa roho igocai
Egiri na girisio no kyo sikarire itine cia unene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani watheru na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro theru ithuĩ tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani watheru twambate na mwĩrĩ wa Egiri na girisio onokio ciothe cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani watheru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho nĩ kwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathaka kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma na niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma